Mũgĩkũyũ wothe nĩaciaragwo na mbũri. Stage ya kerĩ ya gũtuĩka Mũgĩkũyũ, gũtekũroranio kana ũciarĩtwo kũ, kana ũciarĩtwo nũ, biological, no mũhaka ũngĩaciarirwo kerĩ, tondũ ndũngĩaruire ũtaciarĩtwo kerĩ. Kũrua ti kũgimara, kũruithio ti kũgimario. Kahĩĩ kangĩathinũririo karege gũcokana, keragwo karuithĩtio nĩ ngoma. Getagĩrwo mũruithia, agagatema, agacoka akaruithia wega, no gatingĩtuĩka nĩkagimara o nginya rĩrĩa gaka join andũ a mĩaka yako, mathiĩ process nginya magimare hamwe. Gĩkũyũ kũgimara nĩ gũthiga. Andũ arĩa othe mekũruaga season ĩyo marua, magatuĩka irui, makoima irui magatuĩka ciumĩri, athuri makaheana rũtha mehake mũnyũ, ceremonial rape. O mwana agatarwo nĩ ithe ũrĩa ekwĩhaka mũnyũ, manyite mũtumia mũhiku kĩa hinya, mamũitĩrĩrie macũrũ, sperm, kũrĩ mbarĩ moigaga matihakagwo macũrũ, na matige icũhĩ ciao cia matũ hau. Magimara matuĩke muomo, mambura ma gũita sperm nĩrĩo igongona rĩrĩa inene mũno harĩ Mũgĩkũyũ mũruu arutaga kĩgongona-inĩ. Acokaga gũtarwo nĩ ithe the do's and don'ts cia sex ahikania, thikũ 4 cia mbere mũtumia e nyũmba ahikĩte, nĩgetha arugũrie kĩhiko na arugũrie nyũmba, tondũ nyũmba nĩyo kĩgongona kĩrĩa kĩnene ona gũkĩra igongona icio ingĩ cia mĩtĩ-inĩ. Harĩ mũkristiano kũrua kwĩ goro, no ũngĩkorwo ndũrahingia uge wa Kristo, no ta ũtaruĩte, nĩ ta wĩ kĩhĩĩ. No ũngĩhingia uge wa Kristo ona ũtarĩ mũruu, no ta ũruĩte.